Sema moja mbili. Haya, kazi ndio hiyo. Roho ndio hiyo. Ni mwake ni gavana witũ kinya gũkũ. Gĩa serious mũrĩ akenu. Mũndũ wothe mũkenu guoko igũrũ. Thengio tondũ gavana ithuĩ nĩ tũĩ thabarĩ ĩrĩa mumĩte na andũ a Gĩkũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa makuoya gĩtĩ kĩa mũmbunge. Ithuĩ mũtiraririkana. Na kwoguo nĩ tũĩ inyuĩ ngoro-inĩ ya Wamatangi mwĩ handũ na ngoro-inĩ cianyu handũ ngoro-inĩ cianyu. Si ni kweli watu wangu? Leo niĩ ndagĩtwo Mũceke Mũtungu, no Mũtungu nĩ ndeĩtire tondũ ndambĩte kuona kwĩ hĩndĩ andũ makeragwo mathiĩ jimu kĩa hinya. Kwoguo niĩ ngĩmenya niĩ ndĩĩte mũtu nĩgetha andũ mamenyage niĩ ndĩ Mũtungu nĩ njũĩ, kwoguo nĩ njũĩ njĩra ya jimu. Nĩ sawa andũ aitũ. Rĩu tũtigĩũkire gwakia matawa, no kĩndũ kĩrĩa gĩa bata makĩria gũkũ gavana weka kĩrĩa wekĩire andũ a Gĩkũyũ nĩ kũmahe thibitarĩ wa thogoto. Ithe ti ũhoro wa ma. Na gavana nake ageka wega mũno tondũ wega ndĩmwĩrage ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa Kiambu ĩno itũ mwamĩona ũguo, thibitarĩ to ũyũ wanyu na thibitarĩ ũyũ wanyu ũgũkorwo ina itanda makĩria 180. Mĩaka 3.5 gavana akĩte thibitarĩ ingĩ 5 citeici, kwoguo akĩte thibitarĩ 6 thĩinĩ wa mĩaka 3.5 gũkũ gwitũ Kiambu. Ũcio githĩ ti mũndũ ũyũ wĩra wake? Agacoka agaka thibitarĩ ingĩ 26 cia level 3 iria cigũkorwo na itanda o thibitarĩ makĩria itanda 50. Ũcio nĩ gavana fake na gavana we true. Na last week tũrarĩ na andũ maumĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthumo, MCA na atongoria kũu marokĩte gũkũ kĩndũ gĩtagwo benchmarking, magĩũka kuona nĩ atĩa gavana Wamatangi ĩkĩte na thirikari yake, akagarũra agakorwo atĩ ithuĩ tuongereire mbia makĩria thĩinĩ wa Kenya ng'ima ta county, tuongereire mbeca kuma 2.9 billion mwaka ũcio ũrathirire tũrarogotire 5.4 billion. Ũcio nĩ gavana tiki kana nĩ gavana wa gũthakĩrwo? Na nĩkĩo mũkuona nginya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna MCA wĩ haha aumire kũndũ gũgwĩtwo Kajiado okĩone nĩ atĩa tũrekire, tũragarũra ũhoro wa matawa maitũ, okĩte agwĩkĩra kĩ wũira atĩ ũmũthĩ ũyũ Kiambu tũtigacoka gũtinio thitima nĩ andũ a Kenya Power. Kwoguo gavana nĩ ũtwĩkĩte wega mũno na nĩ njũa na inyuĩ muonete ũgarũrũku thĩinĩ wa thirikari ya kaunti. Githĩ mũtikoretwo magavana mau mangĩ? No ũyũ gavana hĩndĩ ĩrĩa okire twacirire nake atĩ tũkũnyitana nake na MCAs arĩa mekuo Kiambu, na nĩkĩo kuona tũtimumaga thutha, na nĩgetha andũ a Kiambu merĩre matunda ma kĩndũ gĩtagwo devolution. Na nĩkĩo mũkwĩra nĩ mũrĩte nĩ mũkeragĩra MCAs ya Kiambu. Ithe mũtio andũ MC ya Kiambu nĩ marahetwo milioni 100 maingate wa gavana ũyũ witũ, nao mararega marauga kaba mbeca cikare na andũ a Kiambu matũre na magĩe na maũndũ marĩa merirĩirie. Kamũtangĩkĩhũrĩra ma MCA makobi. Na kwoguo nĩkĩo kĩngenagia mũno ta majority leader wa Kiambu gĩtongoria kaunti na thayũ, tondũ wa gũkorwo twĩna baba ũramenya nĩ ekwarenda gũtwara andũ ake. Kana nĩ atĩ andũ aitũ nĩ mũkenagio nĩ gavana Wamatangi na ma MCA make ma nguvu maũrĩrai makobi ngĩma introduce marĩa me haha. Ũka mheshimiwa wetagwo Gladys Wambui mwamuona andu wa gũkũ Gĩkũyũ tũmũrĩre makobi. Tuko na mheshimiwa hapa tunamuita Beki, huyo umete oro Limuru, tumuulia makofi. Tuko na mheshimiwa Shogi, huyu ni wa kutoka Dumberi, makofi. Na tukere na mheshimiwa Moheja, huyu ni wa Githunguri town. Kamwatheka tondu ari to Moheja no ithe mutirakira nake ni abangite athengio muno. Aya tukere na mheshimiwa ũngĩ wetagwo Gacui na tituria to Wamatangi huyu nake no akuria. Sasa tuko na rafiki yetu huyu ndiye namwambia amekuja benchmarking wa kutoka pale Kajiado. Awasalimie kwa Kimasai. Haya. Watu wa Thogoto amjambo. Hebu ngojeni, unajua huko kwetu iko watu wa Kiambu. Hapa nisikie kama kuna watu wa kwetu. Enda Suba. Enda Suba. Asanti sana. Mimi naitwa Naisia Karia na natoka Kajiado County. Mimi ni MCA na nimesikia mheshimiwa akisema nimekuja benchmarking. Your Excellency, kama kuna mtu anaogopa giza ni akina mama. Akina mama hai. Akina mama mwa. Sasa Your Excellency, hapo umejenga akina mama. Si ndio akina mama? Na hospitali nani wanaendanga? Nani anapeleka watoto hospitali? Nani anafanyia operation akienda kuzaa? Hospitali ni akina nani?
Wamatangi ameleta nini? Ameleta hospitali, si ndio? Lakini mko na jokes. Mnataka kusumbua huyu governor? Ati mnasema aje? Mnasumbua huyu governor? Akina mama. Tumekuja kuona Kenya mzima inasema Kiambu inafanya vizuri. Inatumia pesa yake vizuri. Wanahakishia akina mama lights kwa streets. Yaani tunatoka Kajiado kuona kazi yenu. Nyinyi watu, mko na jokes. Mchague huyu governor, mumrudishe kwa sababu ni mtu anawajali, si ndio? Wamatangi ni 2 term ama si 2 term? Akina mama hai! Akina mama hai! Asanteni, Mungu awabariki. Tumpigie makofi mazuri. Noi watu wa Kajiado orea marauga ate mko na joke kama mnachezea huyu governor. Muthenya ũngĩ Sunday rĩngĩ tũrarĩ na andũ a kuma Kĩrĩnyaga maratũragia kana tũcenjanie governor. Nĩ mũranyita ũguo? Rĩu tũgeithio nĩ mheshimiwa wanyu, mheshimiwa Kamau Boro, tũmũhũrĩre makofi. Thogoto Thogoto! Na rĩu nĩ atwĩra equipment nĩ gũka iroka, procurement nĩ ĩkĩtwo, mbeca nĩ hĩtũkie, equipment nĩ gũka iroka. Rĩu hau hangĩ nĩ njũĩ awa Kaiguara na awa Wahu makoretwo makĩnjĩra atĩ andũ a wĩra Varaniki nĩ gũka, atĩ andũ a wĩra atĩ mandĩkwo a Thogoto. Ndĩmwĩre kaũndũ kamwe. Ndĩmwĩre governor andũ arĩa angĩ influence kwandĩka ni andu aya casuals mandikwo ni bodi ria governor araformire na ni arekire wega aratuhe andu aguku gwitu bodi ni yo. Uguo subordinate staff ni makahoya bodi wira, no wira wa nathi na wira wa ndagitari wandikanagwo ni Public Service Board. Ciana citu iria qualified apply, no maya makuhata na makurua na maguthambia. Hari andu 10 tukuhoya governor na gitio, andu 7 muime Thogoto. Mawira maya mathe andu acio moime guku ngugite maundu matatu. Wa keri, governor matawa maria twekira ni 50, ni matawa 55, tucokie ngatho. Ni mega matawa kati mega, tukihure karuhi kega hau. Aya ngirikia to ni kurikia ndirarikia World Fund miaka iri governor ni ndiramenya ni ugutuhe matawa mau mangi. Andu akiriti ni ndiramenya mwina thina muno wa matawa. Andu a Varaniki no atwakiire ECD governor na ni marenda matawa mau. Ndimwire ira karavati ni irambirie guka andu a Varaniki, ni ndamwiriire ga karavati ka haria footpath andu magikira. Karavati cia mbere ni irakinyire ira na ni njui chief officer ni egubanga mubango niguo ka karavati kau gekirwo. Uguo Akaiguara uhorere, karavati yo ni gwikirwo. Wa muico ndenda kuga governor ni agweta horo wa tubara. Ni mona menya inyue governor kaga mugacoka mukoiga MCA ndararuta wira ndarathondeka bara. Ni atia horo wa guthikuria mutaro, no ndimwire ne ndiramenya kwina tubara ta ya kuma haria handungi guka thimu igire. Governor ni kiria gukuhoya mbeca ici cia fuel levy cia guita maram ungitororera bara na ndirakwandikire ndikendire gutinda ngicokera ha to ndirakwandikire. Ungitororera bara icio andu ane megukena ka mutigukena mothondekerwo bara na mbeca ikoragwo na governor ti ikoragwo na u MCA wira wake ni korora na kumutetera. Ni ndiramutetera ka ndiramutetera? Ni ndiramutetera. Ucio ni niguo wira ndaheirwo, lakini pesa tuicishe huyu governor. Na nie ngicokeria muceke microphone, nie ndirenda gite kia woman rep, ndirenda gite kia senator, ndirenda gaka ka MCA moja kieregere mwe. Ngai wa mwe amurathime na mweke wega. Asante sana. Haya, kazi ndio hiyo.
Aro ndio hiyo. Sasa kwa makofi turudishie gavana ili aweze kutumalizia tafadhali. Asante. Nitutiagithie wega. Ni mwakenio ni andu acio matugeithia. Muceke mutungu. Ndiri unaona andu a assembly ni tukwanjia kumahe maritwa mangi maitu. Kurigana na uria turona mundu wahiana githe tiguo. Tondu tuona ati muceke mutungu. Tuona muhinja nake maguta. Tuona gacui na nĩ gĩcogo. Rĩu oro ũcio githĩ tũmabatithie andũ aya rĩ ithuĩ. Haya, asante. Nake mũndũ gwĩtwo mheshimiwa wa kuma kũrĩa Kajiado, asante sana. Uwe unakuja mara nyingi. Hapa kwetu sisi ni watu wazuri. Githĩ tiguo? Na sisi hatukuangi na shida. Tena nyinyi ni majirani yetu hapa chini. Kana tiguo? Ni wewe kuja na kama hujapata mtu huko hapa tuko na vijana. No, amesema kwa bahati mbaya vijana sasa nyinyi msiwe na wasiwasi. Nigwirite andu aya tukututaga wira nao na mheshimiwa na keneko igwira ho ati itura riri ria Thogoto ndenda kuhakikisha tugiuka kurehe mbembe na fertilizer ri imwana cia guku no nginyagia murere ngurwe ta andu aria angi inyui ndimurehere tukurwe guku nigetha na inyuĩ guku Thogoto guku twina cikaro kundu mungithie mundu ugathie ukaigira tukurwe twaku tuhamwe andu aitu ndirathire mwiki tathikiririai ndirathire mwiki ndaheire anake akau tukurwe ndirakora andu acio mathire magiaka tunyumba twa ciugo cia ngurwe ruĩ-inĩ rwa mwiki na ndirakora ru ngurwe cigana ũũ marathiaga gucitwarĩra ndume rĩu nigetha manjie gwĩkĩra indo mũhuko tuhamwe andu aitu gũkũ Thogoto tutigũthie wega ndĩrenda ndĩmũrehere na inyuĩ tukurwe ndĩmũgũthe mũndũ kamwe na gakerĩ mũndũ akorwo na twĩrĩ kuma hau thutha wa mwaka ũmwe tuonanaga nawe kũrĩa Nairobi na tuonaga Gĩkũyũ taũni ũkendia ukiuma kwa Farmers Choice wĩna indo mũhuko ũgoka kũhũthĩrĩra gũkũ Gĩkũyũ kana tu andu aitu ni nigetha imwana citũ nacio cigĩe na riri na inyuĩ nĩ mũrakĩmenya atumia gũkũ tũcui-inĩ ndũkĩmũrehagĩra na fertilizer githĩ tiguo ndĩti ũndũ mwega mau mangĩ tũkĩbange githĩ tiguo mũndũ gwĩtwo Kamau wa Boro nake nĩ tũkũbanga nĩ anjĩra ũhoro wa basarĩ nĩ ngũhakikisha nĩeka atĩa nĩoka nĩgetha tũtikũnina ciumia igĩrĩ basarĩ ĩtarĩ njũku nĩgetha wona yoka rĩu we nawe Kamau ndũgacoke kuo ndũrĩ mbeca we cio thiĩ wa na mbere gavana nacio no cia mũcara ũkarehe tũkarĩa mũkarĩa na andũ aya kana tiguo nĩ haya Ngai witũ akĩmwĩke wega amũmenyerere alafu tutikĩbangane rĩu we tupange vizuri haya mũreke tũgwatie tawa ũyũ tũkũgwatia wĩ mũhiano thaa ici tondũ matawa maya magwataga hwaĩ-inĩ mothe thaa ĩmwe yatigia robo ndagĩka 15 nĩguo megwatagia mothe rũcinĩ thinacara na kuota makehoria haya ũyũ tũkũgwatia wĩ mũhiano mau mangĩ marĩ gwata hwaĩ-inĩ haya twende tutare ithuothe tuge 10 9 8 7 6 5 4 3 2 haya weka makofi ya juu kidogo tunacheza kidogo hivyo haya cheza haya ndio hiyo zunguka kidogo haya haya ega hivyo thank you DJ thank you turenda kuga wega muno undu ukuiguika na sini sawa roho ndio hiyo na mwike na hinya nginya reme kuria mamake sawa nginya reme kuria othe kuonekana nigetha media si mnaona media si mnajua tuko live wacha nikisema kazi ndio hiyo mnasema roho ndio hiyo si ndio kazi ndio hiyo asante sana mnatabua wa matagi kabisa wacha nione mikono juu asante na tondu gavana otoria twira ni atubangite ni wega riu ndirenda tubanga